Kwa ihinda iraya ndaraca ĩno ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ arutwo a thukuru, aciari ao ũndũ ũmwe na mahiũ, na kuona gũtirĩ njĩra ĩngĩ aikari mangĩgerera, maringagĩra o haha ona makĩmenyaga ũgwati ũrĩa ũmang'etheire. Aikari maugĩte mwene kandarathi ũrĩa wehokeirwo wĩra ũyũ ndarutire wĩra mwega, amu no kũhunyĩrĩra ahunyĩrĩire na kũmatiga ũgwati-inĩ mũnene ũrĩa ona ũmũthĩ ũyũ maremetwo nĩ kwĩruta, kuona matirĩ na hinya wa gwĩthondekera ndaraca ĩno, na makĩria ma ũguo ndaraca ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũgĩa na marima marĩa namo marethemwo. Wakati utakuta watoto wanapita hata hapa hivi, wengine ni asubuhi maji yamepita huku, na hutawaambia ati kwa sababu ya maji yamejaa wasipite huku. Lini tutaweza kupoteza vitu na penye tunaelekea tutaweza kupoteza hata maisha ya watu wetu. Hatutasubiri janga litokee viongozi wetu wakiwa wamechaguliwa na wamelala kazini. Tunataka waamuke wafanye yale majukumu waliotumwa kuweza kufanya. Aikari morĩtie thirikari ya kaunti ĩmathondekere ndaraca ĩno, kuona makoretwo makĩrĩrwo ciĩranĩro itacokaga kũhinga, na kuona nĩo marathĩnĩka mũthenya wa ira mararũrũngana na kuga ciaigana nĩ ciaigana. Watoto wetu sasa wakija huu mto ukifurika wa Karati, hauna kipimo, demu ilipasuka, kwa hivyo tunaogopa hata itabebwa na Karati. Unafunga emergency brake. Ukifunga emergency brake ni rahisi gari kurola na kuingia ndani ya mto. Oho maugĩte makĩria ma ng'ombe 10 nĩ irĩkĩtie gũkuĩra haha ikĩgeria kũringa, gũkũ makiuga kĩrĩa marenda no makaya mao maiguĩke na matuĩke a gũteithĩka. MCA tunamtaka hapa, kama hakuji asikuja hata wakati wa kampeni. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.